Wekaga maodo manene, wekaga maodo motugi, wekaga maodo matheru, ukagega niendoka, wekaga maodo manene, wekaga maodo motugi, wekaga maodo matheru, ukagega niendoka makanya, wekaga maodo manene. Wekaga maodo matugi, wekaga maodo matheru, ukagegania na ukamakania. Wekaga maodo manene, wekaga maodo matugi, wekaga maodo matheru, ukagegania na ukamakania. Wekaga maodo manene, wekaga maodo matugi. Wekaga maodo matheru, ukagegania na ukamakania. Cheza reggae twende.
tweka mutongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ya Danieli ona rĩu arĩ na hinya ndagarũrũkaga we nĩ mwĩhokeku arũrũkaga na ama agarũrũkaga. Tũrũgame kanitha twambĩrĩrie service na rwĩmbo namba 30, rwĩmbo namba 32. Jesu nĩngegaga nĩ wendo ũcio waku ũgĩtĩkĩra kũngwĩra ona itarĩkĩte gĩkĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ mbere gĩathũ mbere ũnjigĩire ĩrĩa ĩtabuthaga mĩkũno ya ringa na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa niĩ ndikarorere kuo njerũ ĩrĩa hinya tuĩka mũrongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma nĩ wakirĩrĩirie hau mũtharaba-inĩ ũkĩambwo nĩgetha Ngai thũmbĩ ĩyo ya muoyo kĩheo kirĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ na ũmeko ya wĩtĩkio ndũrĩkĩkĩrĩtie mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa niĩ ndikanarĩre kuo njerũ ĩrĩa hinya tuĩka mũrongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma rĩmwe nĩhotagwo na ngagĩa na nganja ngona rũgendo rwaraiha na ngoro nĩ hinya no ngaigua mũgambo wa Jesũ mũnyeni ũkĩnjĩra nyũmĩrĩrie tondũ akirie gũka mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa niĩ ndikanarĩre kuo njerũ ĩrĩa hinya tuĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma Ngai ũrĩa warĩ ho hĩndĩ ya Danieli ona rĩu arĩ na hinya ndagarũrũkaga we nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga ona hĩndĩ ya mathĩna ndagarũrũkaga mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanarĩre kuo njerũ ĩrĩa hinya tuĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma we wĩ rũgendo-inĩ ndũkorwo nĩ hinya mbara na ikeno cia thĩ ĩno ikirie gũthira Jesũ akirie gũka agacoke kũrĩa gũtarĩ maĩ na gũtarĩ thĩna mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa niĩ ndikanarĩre kuo njerũ ĩrĩa hinya na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ ngatho ici twacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa cama nene ũningĩire ũrotoro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku Imanueli amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega kĩambara ũmũthĩ na rũciũ nginya tene nditina ndihũnene ciana ngora rĩmwe niĩ ngetigĩra ngaigua guoya roho ũrĩa wakĩheire nĩguo ndoria ngona nyite
Nyoete guoko ngomereria amukera icio ngatho ciakwa kuma nini wako nikuonete wi mwega kiambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene cothereria wone ngoma wĩra-inĩ arauga tũtingĩtoria ũrĩa toria mĩrimũ mĩingĩ akarehe yagĩcace thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũrĩa toria amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini wako nĩkuonete wĩ mwega kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene twĩna ngatho nĩ ũndũ wa muoyo ona ningĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ wĩkĩte wega nĩ tuge wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ wĩkĩte wega ũrathimĩte mĩciĩ itũ nĩ wĩkĩte wega rathima na ciana citũ nĩ wĩkĩte wega nĩ twauga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ wĩkĩte wega nĩ twauga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ wĩkĩte wega cera Ngai cera tũrathime cera tũrathime cera Ngai cera tũrathime Ngai cera tũrathime cera kanitha-inĩ cera tũrathime Ngai cera tũrathime cera Ngai cera tũrathime Ngai cera tũrathime haleluya amen. Bwana sifiwe. Mungu ni mwaminifu siku zote. Habari ya kuchoka. So tangu tuingie kwa hii parish kuna wakati ambapo hata mimi na feel so nimechoka sana. Jana tulikuwa na funeral. Ni ngumu sana kwa hii diocese kufanya funeral on Saturday, lakini tuliforcewa na circumstances kwa sababu tumefuatanisha. But tunashukuru Mungu kwa sababu haikuwa calamity, haikuwa kitu ambayo ilifanyika and then alafu tunazikana. Ni watu wa Mungu ambayo wengine wamepitia magonjwa, most of them wamepitia magonjwa kwa muda, na kwa hivyo ni vile tu zilikuja and then all of a sudden wakatuacha kwa ghafla. Kwa hivyo nataka kuambia wale mafamilia ambayo wamepitia mambo kama hayo, be it your mom, your dad, ama your cousin, ama a distant relative, mjitie nguvu kwa sababu Mungu ni mwaminifu na ariogeteine agithamaka mwathani agosho muno. And I'm so excited, especially sasa Friday nilikuwa na a lot, lakini Mungu alinisaidia nikamanage, and then alafu jana tukamanage, na hata hii ya kwa kina house on Tuesday Mungu atatusaidia na tutamanage. Kwa hivyo the only thing ambayo nitawaomba ni maombi. Mtuombee sana, nikiwaombea pia, because mnaona hata watu vile wanakuja, mtu anakuja akiwa amechoka, ni sacrifice, kwa sababu kufuatanisha hizo services zote sio kazi rahisi. Kwa hivyo Mungu awabariki kabisa, mjitie nguvu. Hii cloud ya kifo imetuondokea, tukimalizana ya Tuesday Mungu atakuwa ametupatia, and then our life itarudi into normal. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya service ambayo Mungu tumekuja tukiwa watumishi wako, despite ya zile challenges ambayo mwili experience, and especially ya kuchoka, especially mambo ya encounter all these things ambayo mtu unakutana nazo. Mwathani twakuhoya negatha ututeithie na utusaidie ili ndiposa Mungu tuweze kukuona kwa kila njia, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Na kwa wakati huu Mungu wetu wa mbinguni, ambaye Mungu wetu tunajiandaa kuanza hii service, tunaomba ya kwamba uwe pamoja na sisi na wale ambao wanatuangalia online, ambao wako nyumbani either kwa sababu ya mashida ya mwili ama any other struggle ambao wako nayo. Mungu tunaomba ya kwamba Mungu uwe pamoja na wao.
Mwathani twahoya ni ndo wa those families ambao wamelose wapendwa wao na wakafilia kwamba wako na hiyo grief katika mioyo zao. Mungu, tunaomba ya kwamba Mungu wa comfort, tunaomba ya kwamba Mungu awapatie nguvu, tunaomba ya kwamba Mungu awafariji kwa wakati huu wakiwa na huzuni kwa sababu ya kulose wapendwa wao. Mwathani twakuhoya uwe pamoja nasi kwa CE service ambayo tutaanza na hadi kumalizia kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mwathani agocwo muriaga rucine reke iturure maituvuku maitu ma mahoya karatathi 3. Mwathani aroikara na inyue andu a Ngai tunganite haha umuthi tucokaniriirio ni roho wake tukiririria kuigua kiugo giake na tugoce ritwa ritheru ria Mwathani tugayane uhoro wa wega wake munene na tuhoe ni undu wa mabataro maitu na mathe yothe. Ningiri tukite tucanjamuke thiini wa wendo wake na tucoke tutumwo na thayu wake. Turi agai a utonga wa ithe witu, turi agai hamwe na murio ni undu wa kweruhio thiini wa roho ni tutuikite umwe. Atiriri we mundu uyu githe Jehova ndakuonetie maundu maria mega naguo undu uria agwathaga wike ri ni uriku tiga wikage maundu maria magiriire na ningi ati wendage uhoro wa kuiguanira tha na uthiage na mithiire ya kwinyihiria Ngai wigwatanetie nake. Tungiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia na uhoro wa manduri thiini witu no tungiumbura mehia maitu tuherete na mana tumwihokete. Ngai ni mwihokeku na ni muthingu na ni eguturekera mehia macio maitu. Ni undu ucio reke itumburire Ngai mehia macio maitu twinyihitie. Ithe witu wa tene na tene, owe Ngai wa ritwa tene, indo ciothe ni cinaga ni undu wa hinya waku munene. No murugo Jesu Kristo ni atwotithagia guthengera giti giaku kia unene. Mwathani ni twihititie na tukaga kurumirira njira ya ma. Ngoro citu ni ndituhire muno ni murigo wa mehia. Mwathani tuiguire tha ni twahera na ndugatwarire mehia macio maitu. Tuirie gikeno gia kurekerwo mehia na utuhuthirie uritu wa ngoro citu na undu wa ukengi wa Kristo ucio wakuire na akiriuka ni undu witu. Amen. Ndi mwihio na wanyona Ithe witu wa iguru ninyagasharwo wakwa nienotekaga Ngai uretho Mwathani Jesu Kristo ni akenagia ni mwihia wirirete na akamurekera nikakamwamukira na akariganirwo ni mehia make mothe aria makuite ni mariokete na aria morete ni monekete na gwega na utugi wake igutura irumanire na inyuĩ matuko ma mioyo yanyu na nĩ mũgũtũra nyũmba-inĩ ya Jehova matuko matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũraga nyũmba-inĩ yaku, marĩtũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani, rĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe wa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa twerũhagĩria na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, ikĩrania na ũgooci, yugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, ikĩranĩre na ũgooci, yugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie. Tuikare thĩ tuigue ithomo. Ithomo
Tukurana thiini wa ibuku ria atumwo, thiini wa ibuku ria atumwo, murango wa 16 kuma kamuhari ga 5 nginya ka 7. Acts chapter 16 from verse 5 to 7. Nikatathi 1254 gamena kirikanio giki nene na niguthoma kuma kamuhari ga 5 nginya ka 7 thiini wa ibuku ria atumwo 16. Uguo noguo makanitha makagĩa na hinya ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia, magĩikara makĩongererekaga andũ o mũthenya. Nao a Paulo magĩtuĩkanĩria bũrũri wa Ferugia na Galatia nĩ gũkorwo nĩ makanĩtio nĩ Roho Mũtheru atĩ matikae kũheana ũhoro wa Ngai kũrĩa Asia. Na marĩkia gũkuhĩrĩria Musia, makĩgeria gũthiĩ na mbere matonye Bithunia. Ĩndĩ Roho wa Jesu ndaigana kũmetĩkĩria. Nĩ ngũthoma rĩa kerĩ. Rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia 5 kuma kamuhari ga 13 nginya ga 14. Galatians chapter 5 from verse 13 to 14. Nikatathi 1326. Na nĩngũthoma. Amu inyuĩ ariũ a ithe witũ rĩ, nĩ mwetirwo mũtuĩke andũ matarĩ mũgambo, andũ matarĩ ngombo. No rĩrĩ, wĩmenyererei atĩ ũhoro ũcio wa kuohorwo ũkombo-inĩ ndũgatuĩke wa gũtũma mũrũmagĩrĩre merirĩria ma mwĩrĩ. Nĩ kaba o mũndũ wanyu atungatagĩre ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa kwendana. Tondũ rĩ, ũhoro wothe wa watho nĩ ũhingĩtio na kiugo kĩmwe nakĩo nĩ gĩkĩ atĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Thank you, Ken. Rekei turugame tumbure mohoro maria twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa atumwo karatathi 26. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngĩtĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩakauma kuo oke gũkũ acindĩre memo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ na ikare nawe. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩ mũruru na tuge. Ithe witũ wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, thamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtware mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia. Ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Page 30, article 21. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhooto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Ihoya rĩa mũthenya tũkũrĩona thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya, karatathi namba 468, page 468. Ihoya rĩu rĩ hau gatagatĩ-inĩ.
nĩ mũthenya wa kiumia wa mũgwanja hĩndĩ ya kũriũka. Mwathani Jesũ nĩ watũmire arutwo aku ũkĩmera thiĩ thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ ũhoro mwega. Tũteithie mũno ona ithuĩ twĩheane kũna wĩra-inĩ ũyũ. Tũtũme Mwathani o kũrĩa ũngĩenda kũringana na wendo waku, na nĩ tũrĩthiaga tũkenete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na nĩ ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru. Amen. Amen. Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonia mĩrimũ ya ngoro. Gũtirĩ ona ũmwe. Jesũ nĩ oĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩ tũtongoragia. Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. Rekei tũthiĩ na mbere na mahoya, tũhoe twĩ hamwe, tũhoe Ngai atũhe thayũ wake. Karatathi namba 31. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, Ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia. Rĩrĩa twahoera na twakwĩhoka rĩrĩa tũgĩaga na hinya, tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ. Ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ ĩmbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. tũhoe o rĩngĩ twĩ hamwe, tũhoe Ngai atũhe wega wake, page 33. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũũra muoyo, nĩ ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ, tũtongorie na hinya waku mũnene, nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe, na ũtũme twĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Please team, ũkai tũgoce Mwathani, na nĩgetha Stephen atũtware mbere ya Ngai ahoe ta ũrĩa Ngai witũ ekũmũteithia. Please team, ũkai. Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete, Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete, Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa mwenda. Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete, Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete, Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa mwenda. Nĩkĩo nĩngũmũgoca nĩkũmwenda, nĩkĩo nĩngũmũgoca nĩkũmwenda, nĩkĩo nĩngũmũgoca nĩkũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa mwenda. Nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda, nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda, nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa mwenda. Nĩkĩo nĩngũmũhoya nĩkũmwenda, nĩkĩo nĩngũmũhoya nĩkũmwenda, nĩkĩo nĩngũmũhoya nĩkũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ngamwenda. Nĩkĩo nĩngũmũinĩra nĩkũmwenda, nĩkĩo nĩngũmũinĩra nĩkũmwenda, nĩkĩo nĩngũmũinĩra nĩkũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ngamwenda. Athuri magatiga maũndũ manene magatiga mothe, marũgĩra Jesũ. Athuri magatiga maũndũ manene magatiga mothe, marũgĩra Jesũ, marũgĩra Jesũ, marũgĩra Jesũ, marũgĩra Jesũ, marũgĩra Jesũ. Atumia magatiga maũndũ manene magatiga mothe, marũgĩra Jesũ. Atumia magatiga maũndũ manene magatiga mothe, marũgĩra Jesũ, marũgĩra Jesũ, marũgĩra Jesũ, marũgĩra Jesũ, marũgĩra Jesũ. Mũgeni ahotaga, mũgeni ahotaga, mũgeni ahotaga, mũgeni ahotaga. Kanitha tũgatiga maũndũ manene tũgatiga mothe, tũrũgĩra Jesũ. Kanitha tũgatiga maũndũ
maũndũ manene tũgatiga mothe ũrũgĩra Jesu tũrũgĩra Jesu ũrũgĩra Jesu tũrũgĩra Jesu tũrũgĩra Jesu tũmũinamĩrĩre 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 tuge nĩahotaga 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 Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ ĩni kumona ũgocirwo gũcokerera Baba kumona ũgocirwo gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩa ĩni kumona ũgocirwo gũcokerera rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ wĩtagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matihotagwo kumona ũgocirwo gũcokerera Baba kumona ũgocirwo gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocirwo gũcokerera Jehova nĩwe riumagarĩro rĩakwa ona ihũndũkĩro nowe Mwathani ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ kumona ũgocirwo gũcokerera Baba kumona ũgocirwo gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocirwo gũcokerera wambarario Ngai wa ngai ciothe wambarario Ngai wa ngai ciothe wambarario ũrogocwo Ngai wa ngai ciothe ũrogocwo Ngai wa ngai ciothe twagwĩtĩkia Ngai wa ngai ciothe twagwĩtĩkia Ngai wa ngai ciothe twagwĩtĩkia mũrũthi wa Juda ũkangoro mũrũthi wa Juda ũkangoro mũrũthi wa Juda ũkangoro yakwa ũka ũndathime na woka nĩngũgoca ũkangoro na woka nĩngũgoca ũkangoro na woka nĩngũgoca ũkangoro yakwa ũka ũndathime na woka nĩngũkena ũkangoro na woka nĩngũkena ũkangoro na woka nĩngũkena ũkangoro yakwa ũka ũndathime na woka nĩngũhona ũkangoro na woka nĩngũhona ũkangoro na woka nĩngũhona ũkangoro yakwa ũka ũndathime na woka nĩngũtoria ũkangoro na woka nĩngũtoria ũkangoro na woka nĩngũtoria ũkangoro yakwa ũka ũndathime we ũrutaga mũthĩni kĩara-inĩ ũkamwambararia wewe Ngai ewe Ngai na ndũhana mũndũ ka Jesu kanĩngwetereire ũka Jesu ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ tha nĩguo Baba ndorie mothe thĩ kwarĩ mũndũ warĩ gĩtumumu rĩtwa rĩake rĩraiguire Jesu akĩhĩtũka amwĩrire Jesu njiguĩra tha ũka Jesu kanĩngwetereire ũka Jesu ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ nĩguo Baba ndorie mothe thĩ mĩciĩ itũ rĩrĩa kwaga thayũ twagĩrĩirwo tũnyitane moko tondũ nĩwe thayũ ũka Jesu kanĩngwetereire
Jehova ore madama tokainaga hosana netokainaga hosana Yediororo kageteine kiagai netokainaga hosana minaga hosana Hallelujah netokainaga hosana Hallelujah Yediororo kageteine kiagai netokainaga hosana kainaga hosana Hallelujah netokainaga hosana Yediororo kageteine kiagai netokainaga hosana shangwe na vigeregere kwa Yesu wagereire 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 mwadhani wagereire ndakae gukuhituka rucini rwa muthenya wa umuthi maundu maria makurituheire maundu maria umwihokeire ni Ngai mwihokeku na ni Ngai utuiguaga ni Ngai uhingagia ciĩranĩro ciake cokerie ngatho rucini rũrũ
Twacokeria Mwathani ngatho nĩ tondũ wega. Mwambararie nĩ kĩte maũndũ mega na magania. Nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ we wĩ mũtugi na ningĩ wĩ mwĩhokeku, ona ningĩ to nĩ ũtũũraga muoyo tene tene. Twakumia rĩtwa rĩaku Mwathani nĩ ũndũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega. Mahinda macio marĩkĩtie kũhĩtũka, ũgatũgitĩra, ũgatũhonokia kũrĩ mĩtino, kũrĩ mogwati na mahinya moru ma shaitani. Nĩtwambararia rĩtwa rĩaku Ngai, twakwĩra nĩ thank you Mwathani to nĩ ũtwĩkĩte wega. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke wa gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. O ithuothe mũndũ rita rĩake, tũtikwenda kuoya ũhoro ũcio for granted. Nĩ tũĩ to mũhaka Mwathani tũngĩkorirwo ho mũthenya wa ũmũthĩ, na ningĩ nĩ tũĩ atĩ to mũhaka Mwathani tũngĩũkire thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani, tuoe moko-inĩ maku Mwathani, na toguo twakũinĩra ndũkae gũtũhĩtũka Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke Mwathani ithe witũ warie na ithuĩ rũcinĩ rũrũ, tũringĩre ciama Mwathani, tũtungatĩre na ũtungata waku wa igũrũ, na Mwathani wĩtĩkĩre gũtũhonokia mũndũ rita rĩake. Tũgomanĩte haha Mwathani ithe witũ twĩna maũndũ maingĩ marĩa tũkĩte namo, mabataro maingĩ Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, na nĩ tũĩ atĩ nĩ ũtũĩ o mũndũ rita rĩake. Gĩtĩkĩre gũtũririkana Mwathani arĩa mena ndwari mĩciĩ yao, Mwathani wĩtĩkĩre kũmaiguĩra tha na kũmaririkana bill cia thibitarĩ, Mwathani wĩtĩkĩre kũmaririkana, kũmaikũrũkĩra arĩa Mwathani ithe witũ mahinyĩrĩkĩte na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ Mwathani wĩtĩkĩre gũikũrũka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Makĩria Mwathani twaririkana arĩa Mwathani me discouraged of life rũcinĩ rũrũ Mwathani, arĩa makuĩte ngoro Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa mũtũrĩre ũyũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, makahinyĩrĩrĩka Mwathani na makaga kĩĩrĩgĩrĩro. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, twetia hinya waku ũikũrũke igũrũ rĩa andũ aku Mwathani, na ũcoke kũriniu ngoro ciao Mwathani. Arahũra ngoro ciao, arahũra mĩĩrĩ yao, arahũra maũndũ mao. Makĩria Mwathani arĩa magomanĩte haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tũĩ mokire nĩgetha makũigue na mamenye wendo waku Ngai ithe witũ igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Gĩtĩkĩre kwaria na andũ aku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na wĩke maũndũ ma magegania, momĩrĩrie Mwathani, mehererie loneliness ithe witũ wa matu-inĩ, mehererie kĩeha ithe witũ wa matu-inĩ kĩrĩa kĩnyitĩte ngoro ciao, mehererie Mwathani kũhinyĩrĩrĩka kũrĩa mahinyĩrĩkĩte thĩinĩ wa ngoro ciao. Mwathani ũmaiguĩre tha ciaku na wĩtĩkĩre kũmeka maũndũ ma magegania Mwathani. Cemania na mabataro mao, arĩa matarĩ na mawĩra wĩtĩkĩre kũheana, arĩa marahinyĩrĩrio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ Mwathani wĩtĩkĩre kũ-intervene thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na wĩke maũndũ ma magegania. Nĩ twakũgatha Mwathani to nĩ wendetie atumia, to nĩ wendetie athuri, to nĩ wendetie anake, to nĩ wendetie airĩtu, ona to nĩ tũĩ nĩ wendete ciana nyinyi Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ. Twaria hinya waku igũrũ rĩa andũ ĩtĩkĩra gwĩka maũndũ ma magegania thĩinĩ wa kanitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Aria na andũ aku, arahũra andũ aku Mwathani, na ũcoke Mwathani kũmagenera rũcinĩ rwa ũmũthĩ ta ũrĩa wageneire andũ aku mahinda macio ma kĩrĩkanĩro, na ũgĩka maũndũ ma magegania. Tũĩ atĩ nĩ ũtũĩ o mũndũ rita rĩake. Nĩkĩo nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ. Ririkana bũrũri witũ Mwathani, ĩtĩkĩra kũririkana na njĩra ya mwanya mahinda maya ũragerera, mahinda maritũ ma politics ithe witũ wa matu-inĩ. Ona rĩu nĩ twahumbĩra bũrũri na thakame ya Jesu Kristo. Nĩ twaregana na roho wothe wa gũthũkia andũ aku Mwathani ithe witũ. Nĩ twaregana na roho wothe wa kwananga andũ aku Ngai Mwathani. Mwĩtũgĩrio wothe wa andũ a siasa nĩ twaregana naguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na twetia hinya waku Mwathani igũrũ ya situation ciothe Mwathani. Oya president twamũhumbĩra na thakame ya Jesu Kristo, deputy president twamũhumbĩra na thakame ya Jesu Kristo, ona arĩa othe marũgamĩrĩire section ciothe cia bũrũri ũyũ, ma DC ithe witũ wa matu-inĩ, ma ministers, ma civil ithe witũ wa matu-inĩ, othe Mwathani twamahumbĩra na thakame ya Jesu Kristo. Wega waku ikare igũrũ rĩao, o mũndũ wothe Mwathani akĩ-administrate harĩa aigĩtwo nĩ Ngai. Wega waku ũthamake igũrũ rĩao,
na nĩ twaregana Mwathani ithe witũ mĩbango yothe ya shaitani igũrũ rĩa andũ a Kenya. Mwathani ĩtĩkĩra kũrathima bũrũri ũyũ na kũwĩka wega ona mahinda maya, na Mwathani watũhotanĩra mweri wa kanana, no tũkagoca rĩtwa rĩaku na tũgũkumie. Tũgĩgakinya mahinda macio nĩ tũĩ atĩ Mwathani we nĩ ũtwendete na nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega. Ririkana kanitha waku mũtheru ũkĩhunjia kiugo gĩaku Mwathani igũrũ ya ndiho nene cia shaitani na mahinya Mwathani na secularism ĩrĩa ĩingĩrĩte bũrũri witũ na njĩra nene, no nyui wa njohi na waganu wa mĩthemba na mĩthemba. Mwathani ĩtĩkĩra kũririkana kanitha waku, ũhe hinya Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, na makĩria arĩa ũririkane arĩa ũhete wĩra ũcio Mwathani wa kũhunjia ngumo ĩyo njega, na nĩgetha andũ aku Mwathani moime mehia-inĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Ririkana Archbishop Ole Sapit witũ, ririkana Bishop witũ Charles, Canon Charles Muturi, ririkana ona Archdeacons arĩa othe wamũrĩte makĩria thĩinĩ wa Diocese ya Mount Kenya South. No ririkane Mwathani ithe witũ ona Dina rĩno Mwathani, no ririkane ona parish ĩno ĩtongoragio nĩ mũtungatĩri Tino, ũmũririkane hamwe na family yake. No ririkane athuri othe a kanitha Mwathani, no ririkane evangelists, no ririkane lay leaders Mwathani ũtũiguĩre tha. Ririkana itongoria othe ikundi Mwathani, na makĩria Mwathani ndũkariganĩrwo nĩ gĩkundi kĩrĩa kĩnyinyi mũno thĩinĩ wa kanitha, na nĩkĩo gĩa Sunday School. Mwathani ũiguĩre ciana icio tha. Mwathani ũmaririkane na njĩra ya mwanya, no meke maũndũ ma magegania. Ririkana ona vanja wa kanitha ũyũ Mwathani na arĩa othe marutithanagia wĩra. Mwathani wĩtĩkĩre kũmeka maũndũ ma magegania, na no tũrĩkenaga na tũkagoca rĩtwa rĩaku. Hinya waku nĩguo twahoya ithe witũ wa matu-inĩ, ũthamake spheres ciothe cia ũtungata waku, wĩke maũndũ ma magegania, na no tũgũkena Mwathani na tũgoce rĩtwa rĩaku, na nĩ tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya, amen. Okeruta Siraeli Misri na duhato Mekayo tatago Mete ona mende Okeruta Israeli Misri na duhato Mekayo tatago Mete ona mende Mekayo tatago Hore ona kanare Mekayo tatago Mete ona mete Mekayo tatago Hore ona kanare Mekayo tatago Mete ona mete Okeruta Israeli Misri na duhato Mekayo tatago Mete ona mete Okeruta Israeli Misri na duhato Mekayo tatago Mete ona mete Mekayo tatago Mete ona kanare Mekayo tatago Mete ona mete Mekayo tatago Hore ona kanare Mekayo tatago Mete ona mete Mekayo tatago Hore ona kanare Mekayo tatago Mende ona mende Mekayo tatago Hore ona kanare Mekayo tatago Mende ona mende Mekayo tatago Hore ona
mare Pekayo tatagwa Mende anamede. Gracious Lord, we thank you for the opportunity to give. You say that you love a cheerful giver. And I pray that these, our gifts, might be given in joy. Joy at what you can do when we bring our tithes to you. We give you thanks and praise for the ability to give these tithes that are yours. And we give you thanks and praise that you can use them to impact your kingdom and transform this world. May it be so in the name of Jesus Christ our Lord. Amen. Ewe Mungu wangu twasema asante, Oba twasema asante, asante ewe Mungu wangu. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you, happy anniversary to you, happy anniversary to you, happy anniversary dear Christians, happy anniversary to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday Teacher Rose, happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday dear Christians, happy birthday to you. So nilikuwa najaribu kumuuliza Joe ni birthday ama ni anniversary, because ameniambia kwamba the wife ako na birthday, and then alafu na Joe akaniambia wana celebrate their 42 years together as a husband and wife. Tusitumpigie Bwana makofi because of that. Na thank you mno Joe kwa sababu ya sacrifice nene mno, kwa sababu ulitupatia le leader Jane, na she's so devoted, and especially kwa hii wiki ambayo it was so crazy, walisaidiana na the team kina baba Kamau na wale wengine walikuwa, na she have been very much instrumental. Thank you kwa sababu ya huyo mtoto mwingine ambaye ako na birthday, Teacher Rose ako na birthday, and our dear sister Paris ako na birthday. Ninajua kwamba Mungu atatubariki. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya hawa watumishi wako Mungu wetu wa mbinguni. Asante Mungu kwa sababu ya miracles, a gift of life, na Mungu natupatia miaka tunahesabu every single day ambayo imejaa baraka zako Mungu. Na tunakushukuru Mungu with a lot of humility that God you are a miracle working God. Ya kwamba despite ya zile challenges, despite ya ile storm ambayo inakujaga in marriages, ukahota ku sustain marriage ya ithe nanyi na washiko, uka sustain for the 42 years oh God. Mwathani twakuhoya because we have seen marriages ikipitia mambo magumu, ikipitia challenges, na not because hawa watumishi wako wako perfect, lakini Mungu umekuwa pamoja na wao, wakaendelea na wakalea watoto wao kwa shida, na Mungu ukawapatia ministry na utugarithini waka ni thoyo wa St. John's na this diocese oh God. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya hii anniversary yao, ubariki na ubariki mpaka hata birthday ya leader Jen, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Mwathani twahoya niondo wa mwanoyo, ompatie miaka ambazo zimejaa mafanikio. Mtoto ameanza shule tu, God I pray in the name of Jesus ya kwamba umpatie miaka ambayo imejaa furaha, good health, na ubariki masomo yake. God we pray for Teacher Rose, an instrument of worship in this house oh God. Umekuwa ukimtumia through her voice, and especially Mungu wakati ambapo kulikuwa na lockdown, na Mungu ukamtumia in so many ways
wakati tulikuwa tuna live stream. Nasema place na ile kazi amefanya kwa department ya youth, nasema place department ya choir na also kwa PCC. Mungu tunakushukuru, umpatie miaka ambazo zimejaa mafanikio kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya Paris na bwana yake na watoto wake. Mungu God, we pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu umbariki kwa wakati huu akiwa excited, akiwa ameanza another journey in her life, oh God. Lord, we pray that her joy iweze kuspread mpaka to the lovely family, the husband ule ambao umempatia Mungu, the supportive husband, oh God, na their children, oh God. God, we speak your blessings, oh God. Na Mungu umetupatia responsibility, umetupatia a calling ambaye Mungu tumeacha everything ili ndipo sasa tukufuate. Na kutuambia kwamba Mungu wale ambao tunawabariki wanabarikiwa. And these people ambao wamenil on the altar, oh God, na ile anointing ambayo Mungu umenipatia, na ile calling ambayo umenicall to the holy orders, oh God, I speak to their lives, oh God. Anything ambayo iko dormant, I speak life. Anything ambayo iko so discouraged na makaigwa dhini wangu roshao discouragement, I pray God for hope. Manake umekuwa ukinikumbusha kwamba Mungu, in the valley of the dry bones, ukatwara mtukata kwa Ezekiel and spoke to the dry bones na ikapata uhai. Sema place now watumishi wako Mungu, any area ambayo iko dormant, I speak life katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy anniversary to you, happy anniversary dear Christians, happy birthday dear Christians. So in my life sijai fikiria kwamba ministry inaweza kuwa so overwhelming mpaka feel ya kwamba sasa what am I going to do. Na so vile nilikuwa nimewaambia kwamba this week was so tough to me, na wakati huu sasa ndio nimeanza kujua kwamba ukiwa na a noble team ya pastoral team na leadership ambayo iko so strong, una survive kwa ile ki storm na challenges ya ministry. Na kwa hiyo nataka kushukuru sana PCC members na pastoral team kwa sababu ya ku make sure kwamba mumenibeba kwa that particular season. Nataka kuwashukuru sana because of that. Nilikuwa nimewaambia kwamba kuna mgeni ambaye amekuja kututembelea. Huyo mzee ambaye mnamuona ambaye amekuwa akituhubiria, amehubiri kwa funeral mbili sasa, and then alafu na atahubiri pia Tuesday, and then alafu ataenda kufunzana kwa shule ile kina Joshua alikuaga kwa sababu ni professor wa Old Testament. Tulikutana na yeye pale inaitwa Pasadena. Pasadena inakuaga California karibu na city inaitwa Los Angeles. So wakati nilikuwa kwa masters program, alikuwa kwa PhD program. Tukakuwa marafiki, and then alafu akaenda Indiana na mimi nikakuja Kenya. So kwa wakati huu atakuwa na sisi for 10 days. Wamekuja yeye na the wife na watoto wao wawili. So alihudumu tangu Kiswahili service. Mama wakati alienda kuhudumia watoto na vijana wao wawili walienda kuhudumu, take some pictures, and then alafu wakafuatana na my wife kwa sababu ya another service walikuwa nayo ya archdiaconry. Kwa hivyo sasa mzee ndiye ako hapa, na nimeshukuru kwa sababu ya hospitality kubwa sana ambayo mumeweza kumkaribisha, hata waeleza experience ya ile chakula ambayo amekuwa akikula na amekuwa akifurahia, na tunashukuru Mungu because of that. I count myself so lucky kutuweka mtungatiri wa St. John's. Count myself so lucky Mungu kunipatia such a kind of a parish. Nashukuru Mungu kwa sababu ma'am utaleta ya that gift. So Daniel, this is St. John's, so you can come. There is always a way we do we welcome visitors, so it's not yet time to preach, you can just come. They have a little way of welcoming visitors. So, but because Stephanie and the boys have gone to with Fresha, I'm going to be with you. So kwa sababu kuna kitu ambayo tumemtengenezea. Just stand this way. And then alafu on behalf on behalf ya Vicar's Warden and on behalf of Vicar's wife, nitamuita chair lady wa Mothers Union wakuja wapeane this
flower, alafu tuweze kubarikiwa. Kuja upande huu. Okay, fine. Is it working out? Okay, good. You can receive it. Maybe you can watch the picture. They are taking a picture. Okay, good. Sandy, God bless you. Okay, thanks. So that is our little way of expressing hospitality, and we really thank God for that. So kwa wakati huu, ili ndiposa tusikie neno la Mungu, tutakuwa na wakati wa kupewa notices. But before notices, Rose, hiyo sio makosa yangu. Unajua nowadays ni lead service na wapatiaga mbele, si ndio? Kwa hivyo tukimaliza service, ushike ile leader Jane, umuulize kwa nini amefanya hivyo. Kwa hivyo kwaya kujeni, make that presentation, and then after that tutapewa notices. Nilimruhusu Wariri ataongea kwa sababu ile fundraising ataenda ya Kahuho, so atawaeleza, and then alafu mjue vile mnaweza msaidia. Karibuni kwaya. Gainenda kuona mono uhehinya waku ndobarno nawetekyo tihudhoro endoine uhehinya hinya waku tondo waganu nivigehete ninkwenda ondongorie hinya waku tondo waganu nivigehete ninkwenda ondongorie.
So tuna two issues before notices. Tuna chairman wa kama, mnajua kwamba ni wakati wa enrollment. So karibu chairman wa kama, and then after that wazee wa kanisa watajiandaa kwa sababu ya registration cards. So far so good, already tumeenda almost tunaelekea 70%. Kwa hivyo hata leo tutatoka, and then alafu wale hawakupata cards zao waweze ku exercise na kuchukua hizo cards, and then alafu tuweze kubarikiwa. Mwathani agocwo. Thank you Reverend na welcome guests. Muriega nindetwo chairman kiugo kiu gitiri gitiri munyora tatari gia kwendetwo no ngagitikira no ni kirathi kinyingirite to riu andu othe ningi macokete kunjita no matirajita maina marajita chairman. Agacui turi acerere athuri maine, turi acerere muno athuri maine. Ukaina mavuku na tukuina Jesu jikaria muti-ini tondu ndumiriri ire ndiraheana haha, announcement ire ndiraheana haha ni yanyu, na riu ni guka mungiroka athuri othe muke munyitirire maina, athuri othe ndugatigwo hau 124 muthuri wi hau ona okorwo wi mugeni uka muthuri. Maria makurugucia ni igana 100 Jesu jikaria muti-ini. Jesu jikaria muti-ini githima-ini kia utugi eroi rwa kuhonania rumbaga korogoga muti-ini ndorengocaga Ngai nginya ngoro ikahuruka kuri muria warui emethekaga muti-ini wendo na ikanjoya naguo theri wake mwingi ukajagararira muti-ini ndorengocaga Ngai nginya ngoro ikahuruka kuri muria warui au muti-ini nyonaga gaturumeka Ngai nyenja guthie rugo ciothe ikĩrugũithia kĩago muti-ini ndorengocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka kũrĩ mũrĩa warũi ingĩra muti-ini ndĩna kĩrĩgĩrĩro nĩngakinya mũrĩmo ũcio mũthaka-we wa igũrũ muti-ini ndorengocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka kũrĩ mũrĩa warũi ndorengocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka kũrĩ mũrĩa warũi. Thank you athuri. Ngũcio nao nĩ macanjamũka ĩtiguo. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩ nayo, athuri nĩ mũkamũrwo mweri 18 gũtuĩka a kĩama gĩa kama mweri 18 wa June mweri ũyũ ũroka, na kwĩharĩrĩria nĩ tondũ wa kwamũrwo hĩndĩ ĩyo hena fomu ĩraihũrio. Toguo mũndũ wothe ũngĩkorwo akĩenda kwamũrwo, niĩ nĩ njihũrĩtie ndĩ chairman wanyu, ĩno nĩ yakwa, na nĩ tondũ gũkĩragwo mũndũ no nginya akĩyambie, ĩno nĩ yakwa, nĩ njihũrĩtie, na fomu ici nĩ cirendwo cigĩcoka cikorwo cicainĩtwo nĩ mũtungatĩri witũ. Toguo no nginya tũcihũrie mbere tũthiĩte hĩndĩ ĩyo, na mweri 4 which is coming Saturday kwĩna training ya ũhoro ũyũ wa mweri 18 na ĩgakorwo kũrĩa Bishop Kariuki kuma thaa 2. Marĩhi ma training iyo nĩ ciringi 500, alafu wongere ciringi ĩngĩ 500 ĩrĩa ũkaheo certificate ya gũtuĩka wa kama
mweri 18 uhoro ucio ni mutheru wi clear nikio ndauga ndugame haha insist uhoro wa uhoro uyu tondu hindi twathire kuria gavete ni twa promisire ati nginya coordinator wa diocese ni tugathi turi aingi toguo mundu wothe utari muamure this is your chance na kanitha uyu I think Bwana DK ni witness ni tuikarite muno twikamurwo arumiriri a kama so this is our best chance we can go as many as we wish na go hope Saturday tukona kuria Bishop Kariuki na then ndina formu haria toguo tukiuma mundu no agerere haria no tuihurie yaku na undige nayo niguo njoke by before that time ngorwo ndicinete mutungatiri asisaini uhoro ucio ni mwega ucio ungi he maritwa ndiretitio maritwa mau ndirahurirwo ira kindu thaa imwe thimu no ndirimaneanire to mekwendekanaga umuthi rucini he inspector munene wa haha police post ino ya Muimuto aranjira njari andu 20 aria makona thina ina wa midist no he mangi ndiratumagirwo ngarega toguo ona ritwa riu ungiga kigwa ritwa ria kuritia kinyire ku tonga ndakurora ngona we ni wihotete mundu rakihota guthige varu ucio nderimetwo muno he ungi utarahota murwaru utarahota guthi toguo ni ndimaneanire ni inspector uria munene ni OCS tondu ino police post tu niranenehirio ni inspector uria munene urahurire thimu Sunday ria ngitwa muhostete haha na kanitha ria anake na akimariria wega muno tondu ndirendaga agie ndugu na anake acio na ni akenire muno na arauga ni ekuinvite ni tukumuinvite hindi imwe oke atugeithie haha mbere mukimenyanaga nake. Thank you Reverend. Okay, good. So tuendeni sasa cell group Katangari wanakuaga pale Mjadhaini hapa Rorie wanakuaga pale karibu kwa Fountain and then alafu watu wagetuamba hapa offices wanakuaga nini kitu kama 10 minutes mtu ambaye ako na kadi and then alafu hakuwa na kadi apewe kadi and then alafu ule ambaye ako na kadi yake ajistretch tu kidogo and then alafu tubarikiwe.
tuikare thĩ. Mũrĩega. God is good and all the time. Nĩtũkenete nĩ kũmuona mũthenya wa ũmũthĩ. Tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũmũhe kamweke ga gũka thĩinĩ wa nyũmba yake. Na nĩ ingĩhoya angĩkorwo twĩna ageni gatagatĩ-inĩ gaitũ mwĩtĩkĩre kũrũgama na nĩgetha tũmũnyite ũgeni gũkũ gwitũ mwĩ mũto. Professor Daniel, stand up so that we may welcome you in our church. Choir. Thank you, sir. When you go back to Indiana, pass our gratitudes. Thank you. Maũndũ marĩa twĩnamo matariĩ ta ũũ, nĩ gũgakorwo na service ya An Hour with God mũthenya wa Jumaine kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ na mũndũ anyite ũgeni. Senior citizens mũgathoma rũciũ kwa Royce wa Ngari wa Werũ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Koguo mũkinyĩrie arĩa matarĩ kuo atĩ nĩ mũgathoma rũciũ kwa Royce wa Ngari wa Werũ. Atumia othe nĩ mũgathoma mũthenya wa Jumatano kwa mũtigaire Victoria nĩ tondũ mũtiahotire gũthiĩ gĩthomo kuo na koguo Tiarĩndĩ nĩ anjĩrire mũthenya wa Jumatano mũgetĩkĩra gũcemania gwake thaa 8 na nĩgetha mũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na kũhoya na family. Koguo mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 8 kwa Victoria. Nĩ handũ ngũririkanagio atumia mũnyite mũthenya wa Jumatano mũgathoma kwa Victoria o ũrĩa ngugĩte kwambĩrĩria thaa 8 naguo mũthenya wa rũciũ mũthome Gĩtuamba kwa house thaa 8. Koguo rũciũ atumia othe mũthome kwa house kwambĩrĩria thaa 8 mũcoke mũthenya wa Jumatano muthome kwa Victoria o thaa 8 na o senior muthome rũciũ kwa house thaa 3 cia rũcinĩ. Twanyitanĩra hau. Thank you. Nĩ kũrathiĩ na mbere na ũhoro wa kwĩyandĩkithia kwa church registration na andũ arĩa mareyandĩkithia nĩ arĩa mena mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ na ciringi 200. Muthenya wa Juma nĩ gũgakorwo na muthenya wa mathako ma ciana cia Kabete ya Chidikonarĩ. Na koguo nĩ tũgatwara ciana citũ iria ci PP1 nginya grade 4. Na o mwana araruta 300 ma tigiti, hau niho tukaruta tigiti na mbeca iria agacoka athiĩ akarihe kũrĩa Shura. Mathako marĩa magakorwo kuo nĩ magakorwo magĩswim, nĩ magakorwo magĩthaka na trampoline, nĩ magakuo nĩ mbarathi, nĩ magathakĩra bouncing castle na koguo mũciari ũngĩenda mwana waku agathiĩ agoka gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Juma thaa 2 cia rũcinĩ na nĩgetha tũthiĩ twĩ hamwe kũrĩa Shura. Na nĩ wega ũngĩkorwo ndũkĩrĩ na kana kau kanini ũngĩenda gũgĩsupport kana kangĩenda gũthiĩ no ũnyone na nĩgetha tũgerie kũgucĩrĩria ciana citũ thĩinĩ wa kanitha. Mũndũ ũngĩenda kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩna maandĩko manene Reri Ndakaigai aramenyithania enakĩo koguo no ũmuone. Family ya Janet Jerry Wangiri kana Washiko
maratũririkania atĩ nĩ magakorwo na harambĩ nĩ ũndũ wa gacucu gake gegwĩtwo Peter Ndũng'ũ ũrĩa wĩna kidney failure, na harambĩ ĩyo ĩgakorwo kiumia kĩa mweri 19 kũrĩa Church Hall. Nĩ mũnyitĩtwo ũgeni na marauga marenda 2.5 million na nĩgetha gacucu kau gake kahote kũrigitwo na Ngai nĩ ekũmũrathima. Nĩ gũgakorwo na kĩigĩrĩro kĩa moko, na kĩigĩrĩro kĩu kĩa moko gĩgakorwo 31st of July kũrĩa Kĩvĩcĩkũ, na ciana icio nĩ ikagerio mũthenya wa Juma kũrĩa Kĩvĩcĩkũ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Koguo aciari mũririkanie ciana magakorwo kũrĩa Kĩvĩcĩkũ thaa 3 cia rũcinĩ nĩ ũndũ wa kũgerio. Mũndũ ararĩha ciringi 800, mwana wothe ũraigĩrĩrwo moko kana mũndũ mũgima nĩ ciringi 800. 500 nĩ ma certificate, namo 300 nĩ ma tai nĩ ũndũ wa boy child kana scarf ĩrĩa ĩkeyohwo nĩ tũirĩtu mũtwe. Ũngĩenda ũhoro makĩria no wone mũhunjia Ng'ang'a. Family ya Philip Gĩcĩmũ na arĩa maraharĩria harambĩ nĩ matwĩtĩire harambĩ nĩ ũndũ wa kũngania mbeca cia kũrĩha hospital bill ya Philip Gĩcĩmũ ũrĩa wĩna colon cancer. Marenda ciringi 500,000 na harambĩ ĩyo ĩgakorwo mũthenya wa kiumia kanitha-inĩ wa Pefa wa Mwĩmuto kwambĩrĩria thaa 8, ithuothe tũrĩ anyite ũgeni. Honorable James Gĩthua Kamau MP witũ nĩ aratũririkania nĩ gũgakorwo na kũheana kwa basarĩ mũthenya wa mweri 2, aramithi ya mweri 2 kũrĩa cukuru-inĩ wa Kĩvĩcĩkũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Aratwĩra arĩa othe marathire form 1 na nĩ marenda basarĩ onao magathiĩ na kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ cukuru-inĩ wa Kĩvĩcĩkũ. Twĩna ngatho family ya Ndũngi wa Mwatha, nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mũranyitanĩire na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrehereirwo nĩ ũmwe witũ Victoria wa Njikũ Ndũngi. Ngai witũ aromũrathima na thiĩ na mbere na kũmwĩka wega nĩ ithuĩ family ya Ndũngi wa Mwatha. Angĩkorwo mũthenya wa mathiko marĩa mararĩ kuo Friday he mũndũ wĩiguĩte ũtete savi nĩ cionekete na nĩ igũkorwo na Solomon, koguo no oke acioe gwĩ Solomon. Kĩmenyithia gĩa gĩkuũ nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa Hilda Mũrugi Kang'ethe wa Kĩvĩcĩkũ. Nĩ tũrũmamenyithia nĩ gũgũkorwo na mahoya na gĩthomo mũthĩ thaa 9 kwao mũciĩ Kĩvĩcĩkũ. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumaine mweri 31 gwake mũciĩ Kĩvĩcĩkũ kwambĩrĩria thaa 5. Handũ-inĩ ha family nĩ Charles Kang'ethe. Menyithirio mũtigaire Hilda nĩ tatawe wa Rĩrinda Ken kũrĩa Kĩvĩcĩkũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Patrick Njoroge wa Wawerũ wa itũra rĩa Mwĩmuto Gĩtuamba. Nĩ mũriũ wa mũtigaire wa Werũ wa Kĩvugi na mũtumia wake Royce wa Ngarĩ wa Werũ, nĩ mũthuri wa Cecilia wa Njirũ Njoroge. Family na arata maracemania mũthenya gwake mũciĩ Mwĩmuto Gĩtuamba kwambĩrĩria thaa 11 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo St Teresa Hospital Mortuary mũthenya wa Jumaine thaa 3 cia rũcinĩ na thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gĩtuamba thaa 5. Nĩ mũkũmenyithio nĩ gũgũkorwo na gĩthomo ũmũthĩ gwake Gĩtuamba kwambĩrĩria thaa 8. Handũ-inĩ ha family nĩ Mũngai wa Wawerũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Royce wa Njirũ Mbũĩ kana Tata Nyamakuo kĩrĩa kĩonekanire aramithi thibitarĩ-inĩ wa St Mary's. Mwĩrĩ ũkarutwo St Mary's Hospital Lang'ata mũthenya wa aramithi. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kĩharo-inĩ kĩa ACK St John's Church Hall Grounds kwambĩrĩria thaa 5. Mwĩrĩ ũhurũkio kaburi-inĩ ka Mwĩmuto. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Buroti cia Njung'e Mũthũngũ mũhuro wa gwa Kamanja kwambĩrĩria thaa 11 nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko.
nĩ gũgũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 8. Ngai amũrathime. Nĩ niĩ Pastor David Bogwa, handũ-inĩ ha family. Ithuĩ family ya Thomas Ngure Mũthemba kana Uncle Tom nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa baba witũ Thomas Ngure Mũthemba kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumatatũ. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre hamwe na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ gwitũ mũciĩ Karura ka Nyũngũ kwambĩrĩria thaa 9. Mathiko nĩ mũthenya wa Aramithi mweri 2 mweri wa Gatandatũ. Mahoya na kuharĩria mathiko marekĩrwo gwake mũciĩ Karura ka Nyũngũ hakuhĩ na Matuka-inĩ. Ngai amũrathime mũkĩnyitanĩra na ithuĩ handũ-inĩ ha family nĩ Christine Jerry. Wa mũico na tiguo mũnini mũno, gũkoretwo na ũhoro wa ũmisheni na nĩ tũraheirwo wĩra wa gũthiĩ gũcaria ciana cia kanitha wa Kahuho. Sunday school ya gũkũ Mwĩmuto nĩraheirwo ũtungata ũcio, na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ kũnyitanĩra na ciana cia Kahuho nĩgetha tuone kana no macoke kanitha. Gũkũ Ngai nĩ atwĩkĩte wega, tũkoragwo na ciana 180 nginya 200. Kanitha wa Kahuho ndĩrerirwo wĩ ciana 23 na maingĩha mũno makinyaga ciana 27. Na koguo tũraheo ũtungata ũcio, na kiumia kĩa mweri 12 nĩ tũgathiĩ Kahuho. Onakorwo tũtikahota gũthiĩ na ciana ciothe, nĩ tũkũhoya ciana nini tũgathiĩ nao, na nĩgetha tũthiĩ tũnyitanĩre na ciana icio cia kũu na aciari na arimũ, nĩgetha tuone kana no hongerereke na arĩ makinye 50. Na koguo ndĩkĩrĩ mami wa twana tũu, na mami ndagĩthiaga gũgĩcera moko matheri. Koguo aciari nĩ ndĩramũhoya mũthenya wa kiumia nĩ tũkaheo handũ mũnjikĩrĩrie, na nĩgetha tũgĩthiĩ kiumia kĩrĩa kĩngĩ tũgagĩthiĩ na itunda na tũramu twa kũgucĩrĩria twana tũu, na Ngai nĩ akamũrathima nĩ ũndũ wa wĩra ũcio tũraheirwo. Thengio nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria, tũkĩonane kiumia nĩgetha tũtware injiri Kahuho, nĩgetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Thank you. Tutamka sisi wote and then alafu tupewe wimbo, tupeane collection, alafu tusikie neno la Mungu. Ngai nĩarĩtũrathimaga mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Nĩegũtũhe kĩrĩa gĩothe twamũhoya, twamũtegera na wendo. Nĩegũtũhe buti na irio na mahiũ, twamũtegera na wendo. Mawĩra maitũ namo mothe umithio, twamũtegera na wendo. Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Mĩrimũ itũ yothe nĩegũtũhonia, twamũtegera na wendo. Atwehererie mogwati mawĩra-inĩ, twamũtegera na wendo. Mabiacara maitũ magĩthereme, twamũtegera na wendo. Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ.
twamutegera na wendo tuthimbũca memeni atwehererie twamutegera na wendo ng'aragu gwitũ ĩgĩtuĩke rũgano twamutegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩaretũrathimaga athime mawĩra maitũ athime mĩgũnda itũ twamutegera na wendo. Mwathani nĩ ũrĩrathimaga mawĩra maitũ na mĩgũnda itũ hĩndĩ ĩrĩa tũgũtegera na wendo. Ici nĩ imwe cia iria Mwathani ũtũhete, nĩcio Mwathani ũtũtũmĩte tũka tũrehe nyũmba-inĩ yaku na nĩgetha cituĩke cia gũtongoria wĩra ũcio wa injiri ũgĩthiĩ na mbere ũthi ũrathimĩtwo nĩwe. Twagĩcineana moko-inĩ maku ũtuĩke wa gũcirathima, rathima mawĩra marĩa mothe marutĩkĩte nĩguo cioneke na nĩguo cioneke cia kũrehwo nyũmba-inĩ yaku. Twagĩcineana harĩ we rĩu ũtuĩke wa gũcirathima, ririkana arĩa matarĩ mawĩra ũtuĩke wa kũmahe, ririkana Mwathani arĩa matarĩ na gĩa gũka nyũmba-inĩ yaku, ũririkane Mwathani kũmacerera na njĩra ya mwanya, na twakũhoya ũguo Mwathani tũĩ atĩ nĩ watũigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, amen. Kwa kĩmwe wone ũrĩa Ngai agwĩkĩte toro ciothe kĩmwe gwa kĩmwe nĩũkũgegio nĩ ũrĩa Ngai agwĩkĩte. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria rĩrĩa ihuhũkanio ingĩtũthuka na gĩtuonie njĩra. Let us pray. Lord God, we thank you for this opportunity to be with you today. We thank you for the chance to hear your word spoken. May it give us strength for the work you have to do. May the words that come be yours. In the name of Jesus our Lord. Amen. I am so happy to be with you today. My name is Dr. Daniel Freemeyer. Daniel Freemeyer. My family and I come and bring you greetings from the churches in Indiana. Family yakwa na andu akwa othe nĩ twamũrehera ngeithi cia gĩkeno kuma kũndũ gwĩtagwo Indiana. And from the churches in the United States. Na kũrĩ makanitha marĩa me kũrĩa America. And from the seminary at Wesley Seminary. Sorry? Wesley Seminary. O na kuma seminary ĩyo ya kwao kana kĩũngano kĩa andũ arĩa makĩhunjagia. I feel very blessed today. Nĩ ndĩraigua ndĩ mũrathime mũno mũthenya wa ũmũthĩ. And very welcomed by all of these gifts. Na kuigua mũnyitĩte ũgeni na njĩra ya hinya na iheo icio ciothe mũgĩtũhete. I am sure that I am more. I have been so welcomed by you all. Nĩ mũnyitĩte ũgeni na njĩra ya hinya. And I could only hope that that is the welcome that Paul received in Galatia. Na nĩ ngwenda gwĩtĩkia atĩ Paulo amũkĩrirwo ũguo kũrĩa Galatia. But I don't think it was. No ndigwĩciria nĩguo gwatariĩ. I think the church in Galatia needed strength. Gwĩciria kanitha wa Galatia nĩ wabataragio nĩ hinya.
And that is why God sent Paul, Silas, and Timothy. Nikio Ngai atumire Paulo na Silas na Timotheo kuu. And I hope that God can use me to bring you strength today. Na nĩngwenda kwĩrĩgĩrĩra atĩ Ngai no ahũthĩre niĩ ndĩmũrehere hinya ũcio. We need strength, don't we? Nĩtũkwenda hinya. We need strength because it is hard to live. Nĩtũkũbatario nĩ hinya tondũ nĩ kũritũ gũtũũra. We need strength because it is hard to work. Nĩtũkũbatario nĩ hinya tondũ nĩ hinya kũruta wĩra. And we need strength because it is hard to love the world. Nĩtũkũbatario nĩ hinya tondũ nĩ hinya kwenda thĩ ũrĩa ĩtariĩ. When Paul came to Galatia, Rĩrĩa Paulo athire Galatia, they needed strength. nĩ mabataragio nĩ hinya. They were being oppressed by Asia to the west and Bithynia to the northeast. Nĩ mahinyĩrĩirio nĩ andũ acio metagwo mwena wa Asia, makahinyĩrĩrio na bũrũri ũcio ũngĩ mwena ũcio ũngĩ wa irathĩro. And Paul had told them to love and do good. Paulo nĩ amerire mendane na mekanage maũndũ mega. But they did not feel like doing good. No matiaiguaga makĩenda gwĩka wega. They had been doing this for many years. Na nĩ mekĩte ũguo mĩaka mĩingĩ. They had been loving Bithynia and Asia. Nĩ mendete Asia na ĩyo ĩgeretwo Bithynia? Bithia nĩguo ĩretwo nĩ mamendete mĩaka mĩingĩ. But Galatia, the churches were overlooked. No Galatia makanitha mationagwo mũno. The churches in Galatia did not receive gifts from Rome. Makanitha ma Galatia matiatũmagĩrwo iheo kuma Roma. They were not shown any honor. Mationagwo meho na hanini. And they were not welcomed in Asia and Bithynia. No na matiamũkagĩrwo kũrĩa Asia na Bithynia. And in this difficult situation, Paul said, continue doing good. No na kũhana ũguo gwĩ kũritũ ũguo, Paulo akĩmera thiĩi na mbere gwĩka wega. Paul wrote to the Galatian church to strengthen them. Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Galatia amekĩre hinya. And Paul told the churches, you have two leaders telling you what to do. Na Paulo akĩra makanitha macio atĩ mwĩna atongoria erĩ arĩa maramwĩra ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka. One type of leader said to serve perfectly all the instructions. Mũtongoria ũmwe aroiga mũtungate wega na mũthikĩrĩrie mawatho marĩa mũraheo. Do everything in the law perfectly. Mwĩke ũrĩa watho ũroiga na yani mwĩke maũndũ kĩhinyio. If you do not, you will not receive strength. Mwaga gwĩka ũguo mũtikagĩa na hinya. The other type of leader said, do what feels right. Na ũtongoria ũcio ũngĩ ũkoiga atĩrĩrĩ, ĩka ũrĩa wagĩrĩire. Do what benefits you the most. Ĩka ũrĩa ũrona ũgĩgũteithia mũno we.
because you are free to do whatever you want. tondũ wĩna ũhuru wa gwĩka ũrĩa ũkwenda. The Galatian churches were hearing both types of leaders. Makanitha ma Galatia mathikagĩrĩria morutani nĩ ta morutani macio merĩ. But Paul said not to accept this type or this type. No Paulo akĩmera matigetĩkĩre ũyũ na matigetĩkĩre ũyũ ũngĩ. Paul said this type does not believe that you are free. Paulo akĩmera ũyũ ũtongoria ũyũ ndũretĩkĩra atĩ mwĩ free kana mũrĩ na uhuru. And this type does not believe that we have responsibilities. No ũyũ naguo ndwĩtĩkagĩra atĩ twĩna jukumu. But the truth is, no ũhoro wa ma nĩ atĩ you were called to freedom to serve one another. No ũhoro wa ma nĩ atĩ mwĩtĩtwo ũhuru-inĩ wa gũtungatĩra ũrĩa ũngĩ, gũtungatanĩra. The freedom that God brings is freedom to serve. Ũhuru ũrĩa Ngai aheanaga nĩ wa gũtungatanĩra. The freedom God brings is to be servants of the Lord. Ũhuru ũrĩa Ngai aheanaga nĩ wa gũtuĩka ndungata cia Mwathani. That freedom is available today just like it was then. Ũhuru ũcio wĩkuo ona rĩu o ta ũrĩa warĩ kuo ona hĩndĩ ĩyo. And that should bring us strength. No ũcio nĩguo wagĩrĩirwo gũtwĩkĩra hinya. During difficult times, mahinda-inĩ marĩa maritũ, servants can look to their Lord. Mahinda-inĩ maritũ, ndungata nĩ icũthagĩrĩria amũmwathi kana anene ao na nĩo Mwathani. Servants can do whatever their Lord instructs them to do. Ndungata nĩ ciĩkaga ũrĩa mwathi wao oiga. Servants can respond to the call. Ndungata nĩ ciĩtĩkagĩra kũigua mwĩto wa Mwathani. And that call is not to understand. No mwĩto ũcio ti wa gwĩciria kana kũrikĩra na meciria kana gwĩciria na meciria. Like right now, I may not understand completely the words that you are saying. Ahota kwaga kũigua ũrĩa ndĩroiga kana ũrĩa ndĩramwĩra. I don't understand completely what is happening. Ndaramenya vi ũrĩa kũrathiĩ na mbere. But that is not my calling. No mwĩto wake. My calling is to serve the Almighty. Mwĩto wake nĩ wa gũtungata Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Elihu says in the book of Job, the ways of the Almighty are beyond our understanding. Elihu ũrĩa warĩ mũrata ũmwe wa Job oigire njĩra cia Mwathani itimenyekaga wega. We can only understand what our Lord tells us. Tũngĩhota tu kũmenya ũrĩa Mwathani aratwĩra. But servants don't need to understand to serve. No ndungata itibataraga kũmenya biũ wĩra gĩtũmi gĩa gũtungata. The one who has understanding is the Lord, and that is enough. Mwathani nĩwe ũkoragwo na ũmenyo ũcio wothe, no ũcio nĩ ũiganĩte. Our calling is not to understand. Mwĩto witũ ti wa kũmenya na Gĩkũyũ. And it is not to make things grow. To make things grow. Na ti wa witũ witũ ti wa kũmenya na ti wa gũtũma maũndũ makũre. Yes? Paul says in the letter to the Corinthians, Paulo
Iga thĩinĩ wa marũa marĩa andĩkĩire Akorinitho. One person plants, another waters, but it is the Lord who makes it grow. Mũndũ ũmwe ahandaga na ũrĩa ũngĩ agaitĩrĩria maĩ, no Mwathani nĩwe ũtũmaga ikũre. We do not have the power to make things grow. Ithuĩ tũtirĩ na hinya wa gũtũma indo ciĩkĩke kana maũndũ mekĩke. As servants, we only have the power to water and fertilize. Ta ndungata wĩra witũ nĩ gũitĩrĩria maĩ na gwĩkĩra fertilizer rĩu ũguo. We only have the power to do what the gardener says. Hinya witũ tu nĩ gwĩka ũrĩa mũrĩmi aroiga, gũitĩrĩria maĩ na fertilizer o ũguo. We are not the boss. Ithuĩ ti ithuĩ athamaki kana nene. The Lord is the one who tells us what to do. Mwathani nĩwe ũtwĩraga ũrĩa tũgwĩka. And so our calling is to set things up for the Lord to make things grow. Ithuĩ wĩra witũ nĩ kũbanga maũndũ ma Mwathani nĩgetha Mwathani atũme makũre. That is hard work. Ũcio nĩguo wĩra witũ. When I try to make plants grow, I end up killing them. Ingĩgeria gũtũma mũmea ũkũre kana ũraihe kana ĩta mboco ũguo ĩkũre no kũmĩũraga ngũmĩũraga. You can ask my wife, she will tell you. No ũrie mũtumia wakwa no akwĩre. I cannot make it grow. Ndingĩhota gũtũma ĩkũre. But I can do what my wife says, and she can help to bring growth to the plant. No njĩke ũrĩa mũtumia wakwa aroiga na ũndũ ũcio ũteithĩrĩrie mũmea ũcio ũkĩraihe kana ũgĩthiĩ na mbere. But it is hard work. No nĩ wĩra mũritũ. And I frequently grow tired. No nĩ ũndũ ũcio nĩ wa mĩnoga. But our calling is to not grow tired No when the work mwĩto witũ ti wa kũnoga. When the work is difficult. Rĩrĩa wĩra waritũha. The prophet prays in the book of Habakkuk. Mũnabii nĩ arahoya thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakkuk. The Lord can give me strength like a deer. Ngai ahe hinya ta njogu kana ĩtagwo ndia ta njogu kana mũrũthi hinya ta ũcio. To be firm until the Lord returns. Ndũnyũmĩrĩrie nginya rĩrĩa Mwathani agacoka. The Lord has promised rest will come. Ngai nĩ eranĩire atĩ nĩ akareheana kĩhurũko. But that rest is not right now. No kĩhurũko kĩu ti kĩa oro rĩu. Right now we do the work. No rĩu nĩ tũrute wĩra. We could be servants who take it easy. Relax. This is what I wanted to do when I ate some delicious food last night. My gracious host, Reverend Tino, enabled us to take mokimo and much chapate. And when I ate so much, I wanted to just relax and lay down. It was so good. But to relax and lay down is what a servant does when the servant has finished the task. We have not yet finished. Until the Lord comes, we are to continue serving.
We can get tired when we focus on the difficult work. No tunoge tukianjia gucuthiriria uritu wa wira kana wira uria muritu. My children will frequently ask, "How long, Dad? How long?" Ciana ciakwa nĩ cinjũragia nĩ nginya rĩ baba. How long until we reach where we're going? Nĩ nginya ha nĩgetha tũkinye harĩa hau wendaga tũthiĩ kana hau tũrathiĩ. How long do I have to work at this task? Ngũruta wĩra ũyũ nginya hĩndĩ ĩrĩkũ? How long until I can eat mokimo again? Ngũikara nginya rĩ nĩgetha ngarĩa mũkimo rĩngĩ? Would I be a good parent if I said to them, no ngorwo ndĩ mũciari mwega ingĩmera, give up and walk away? Tigana na wĩra ũcio, thiĩ maũndũ maku. Or would I be a good parent if I said to them, ingĩtuĩka mũciari mwega ingĩmera, keep going, you can do it? thiĩ na mbere nĩ ũkũhotana, thiĩ na mbere nĩ ũgũkinyia mũico, nĩ ũgũkinya harĩa harendekana. You may feel like you don't have strength, no ũigue tũtarĩ na hinya, but I will help you until it is finished. no nĩ ngũgũteithĩrĩria nginya tũrĩkie wĩra ũcio. The Lord is telling us today to not give up. Mwathani aratwĩra tũtikae gũkua ngoro, tũtikae gũkua ngoro, to not walk away, tũtikae gũtiganĩria, to not stop doing what is good. tũtikae gũtiga gwĩka ũndũ ũrĩa mwega. As servants of the Lord, we do the work as long as the Lord wants us to do it. Ta ndungata cia Mwathani tũthiĩ na mbere kũruta wĩra mahinda marĩa mothe Mwathani arĩendaga tũrute wĩra. And our calling is not to serve ourselves. Mwĩto witũ ti wa gwĩtungata ithuĩ. Our calling is to serve the Lord. Mwĩto witũ nĩ gũtungata Mwathani. The true servant is the one who only desires to please the Lord. Ndungata ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ĩrĩa tu yendaga gũkenia mũmĩathi wayo. As servants of the Lord, we cannot say that we cannot do whatever we want. Ta ndungata cia Mwathani tũtingĩka ũrĩa ithuĩ tũrenda. Instead, we are invited to say, like Jesus said, no twĩtĩtwo tuge ta ũrĩa Mwathani Jesũ oigire, not my will, but yours be done. Ti wendi wakwa no waku wĩkĩke. Our will is to please our Lord. Ithuĩ wendo witũ nĩ gũkenia Mwathani witũ. So that we can hear God say to us, nĩgetha tũkahota kũigua Mwathani agĩtwĩra, this is my child with whom I am well pleased. Ũyũ nĩ mwana wakwa ũrĩa ngenagio nĩwe. For that to happen, our will must match the will of the Lord. Nĩgetha ũndũ ũcio wĩkĩke, no mũhaka wendo witũ ũtwarane na wendo wa Mwathani. Our desire must be to do what is good. Wendo witũ ũtuĩke wa gwĩka ũndũ ũrĩa mwega. We must make our lives match the words of God. No mũhaka tũtũme mũtũrĩre itũ ĩtwarane na wendo kana ciugo cia Mwathani. And Paul says the word of God is this. Na Paulo akoiga ciugo cia Mwathani nĩcio ici. You shall love your neighbor as yourself. Wende kana mwende ũrĩa mũrigainie ta ũrĩa we wĩyende, ka wende mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa we wĩyendete. So our response is not to follow all of our own instructions or laws. Koguo ithuĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ti kwenda gwĩka ũrĩa ithuĩ tũrenda. Nor to say we can do whatever we want. Ti kuga ũrĩa ithuĩ atĩ tũgeka tu ũrĩa ithuĩ tũkwenda. Rather it is to say, may we please our Lord. No nĩ kuga tũkenie Mwathani.
Our response is not to be in the Lord's place. Okay. The Lord has prepared us for service. Mwathani atuharĩirie nĩ ũndũ wa ũtungata. And whatever the Lord calls us to do, it is enough. No ũrĩa Mwathani atwĩtĩra ũcio nĩ ũtũiganĩte. And so we can respond today. No tuge ũmũthĩ. Here I am, Lord, send me. Ndĩ haha Mwathani ndũma. What would you want me to do today, Lord? Ũngĩenda njĩke atĩa Mwathani? If we will do that, tũngĩka ũguo, the Lord will take care of us. Mwathani nĩegũtũrora. The Lord takes care of the Lord's servants. Ngai nĩaroraga mabataro kana mathĩna ma ndungata ciake. The Lord provides whatever we need. Ngai nĩaheanaga kĩrĩa gĩothe kĩbataranagia. This is a truth that does not change. Ũcio nĩ ũhoro wa ma ũrĩa ũtagarũrũkaga. Mungu anakupenda sana. Ngai nĩamwendete mũno. You're through. Mũtikĩ tũhũrĩre tĩkarũhĩ. Just pray. Lord, help us to be faithful servants. Help us to do what you ask us to do today. Help us to hear those words one day when you say, "Good job, faithful servant. You served well, now enter your rest." And when we serve, may we do it with joy to be a blessing to you and to others. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit, I pray. Amen. Ando ai tunitoe tuheo roho wake turadhime twakuhoya turirike radhimo Mwathani tugwetereire utuhe hinya waku. So in life inafunzaga mtu lessons every single day. Last Sunday wakati Bishop Galgalo alikuwa hapa, tukatoka hapa tukaenda pale tulikuwa tunaenda, na mwenye alinisaidia sana kwa wakati huo because the other team sasa walikuwa so much scattered, nile leader Ken na akaruta wera wa kwirutira muno, na Bishop alifurahi sana. Then asubuhi leo ikakuwa singepata grace, of course mnajua ni kwa nini. And then alafu Joshua kuna pahali ambapo alienda kwa chidikonari, kuna canon aliniuliza nimpatiane aenda ubiri pahali. And then alafu John pia akakuwa kuna some other things ambayo ilimzuia. So I was so stressed, nikaanza kushindwa nitafanya nini. So ile leader chana akaniambia kwamba you know what, Kai can do it. And because si team yangu ya pastoral team waga nimewashika wote vizuri sana. We prayed, na for sure what young men can do, old men can do it better. So thank you mno, le leader, you did it so well, na najua kwamba Mungu atakubariki sana. God, I praise you and thank you Lord kwa sababu ya ile kazi imefanyika. Asante kwa sababu ya hizi roho zetu ambazo Mungu mtumishi wako amekuja akatu encourage a message wakati ambapo tunahitaji zaidi kwa tuweka encouraged. Life imekuwa with a lot of heaviness. Tukatuweka so challenged, tukatuweka so scared. Na Mungu ametupatia motivation ya kwamba we should not lose hope. Lazima tuendeleage tukifanya mazuri. Despite ya magonjwa, despite ya zile deaths ambazo zinakuja, despite ya zile mambo mengine mazito, God, I pray ya kwamba Mungu tusaidie tusisahau the big picture, the hope
ya modharafa, the gift of life, the great things ambao umetufanyia in our lives. Na kwa hivyo watumishi wako wakiondoka, na wa send off na blessings zako kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na leo horeri wa Ngai uria utengamenya ka uria utarie uri ukaria ngoro shanyo na gwiciria gwanyu netha mutore mumenyete Ngai ona mumwendete onake muro wake Jesu Kristo mwathani witu, nakio kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe ithe na Murio na Roho Mutheru kirogia na nyua na kurikana na nyua hindi ciothe tene na tene. Amen. Mwathani arikana na nyue mwathie muthie na wega, mu relax despite ya vile mambo mazito ziko kwa kijiji, na najua kwamba Mungu atatusaidia. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen, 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 amen. Amen, amen. We hoke mwathani rugendo-inĩ na mamenye magotare gata ona wona thĩna kaguoya we moko-inĩ gwake ndũkahotwo ndũgathikĩrĩrie ndeto cia rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega nĩwĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ bara ya mĩrĩ-inĩ maikaire atĩa na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ na mĩago na ikeno cia gũkũ thĩ hingo ciothe marũmagĩrĩra Roho Mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wandĩki mũingĩ rũgendo-inĩ nginya magĩtoria mbara cia thĩ. Mũndũ witũ tiga kuoyanĩrio thamaki wa roho na wa mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa mendaga gũtiga na mwĩrĩ gĩketĩri cũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ mathĩna nĩatoririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya igũrũ kwa Ngai arĩa maregire ũhoro wa ma makiuga nĩahũthũ rũgendo-inĩ matirĩ na ũtũũro gwa ithe witũ kũrĩa metererwo no mwaki-inĩ. Atumia matigwa nĩguo mũrerwo nĩ ciarĩ